Nĩ mũigai wa Njoroge rwĩmbo nĩ hinya wa kĩrĩma atĩ kĩrĩma kĩna hinya mũnene mũno nyingĩ twagĩthiĩ na mbere na gũkĩra kĩrĩma mwaga gũikara ũrĩa gũkĩagĩrĩire na mwaga gũkorwo mũnyitanĩte ũrĩa kwagĩrĩire kĩrĩma kĩahota gũkana gĩcae rĩrĩ rĩngĩ gĩciare kabea. Karibu sana nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huko mũrĩ thayũ Chago Chagabo ino mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndagĩtarĩ Peter Kĩariĩ nĩ tũkwĩrĩgĩte tene mũno ngwĩciria ona mbere ya corona ĩtananjia kuma corona yũke tũtionanĩte na tũiguaga tũkũnyoteire mũno. Karibu sana geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Eroreri aitũ ndamũgeithia na kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ĩrĩ itakoretwo ndĩ gũkũ ngoretwo ndĩ okuo ona ndĩ okũu kĩrĩma-inĩ kĩu na kwoguo maũndũ marĩa mangĩũrio kana marĩa Ngai angĩtũhotithia no tũmũiguithie na tũmekĩre hinya mũno makĩria tondũ hinya wa kĩrĩma wĩ kũrĩa umaga na umaga ndũire-inĩ ĩyo itũ na ndũire-inĩ ĩyo nĩ Ngai ũrĩa wombire kĩrĩma kĩu na nĩwe Ngai mwene nyaga nĩwe hinya wa Mũgĩkũyũ nĩwe hinya wa mũndũ wothe na nĩwe ndarĩ gathome atoĩ kwa ũndũ ũcio ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũkorwo gũkũ ũmũthĩ. Karibu sana. Tũranĩire hamwe na athuri arĩa angĩ o mũndũ akĩruta itemi rĩake. Na ngakena mũno ibuku rĩrĩ The Decline of Spiritual Authority in Kikuyu Traditional Religion. Ibuku ngwĩciria o mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya copy yake. Nĩ ibuku waheire. O nĩ cira wakwa wa degree ya PhD ũrĩa ndekeire mĩaka 5 kũrĩa Catholic University ngenda kũmenya twarĩire ha Ngai witũ athire kũ Ngai witũ agire nĩkĩ na kwa ũndũ ũcio nĩ cira na nĩkĩo tondũ cira mũcire mũndũ nĩ akĩathika ethomere aigue kĩhoto tondũ nĩ thutha wa gũthoma nĩ ndonire ma atĩ Ngai ũrĩa watũmbire nowe watũrehithĩirio na ndeto iria cigĩũkĩte nĩ kwoguo andũ mangĩmũmenya maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. Asante sana. Nĩjo tũgĩthiĩ ũguo nĩ ũgũtwĩra kũrĩa mũndũ angĩona ibuku rĩrĩ kana nĩ Amazon kana no ahote gũka kũgũra o kũrĩa angĩhota kũrĩgũra. Ndagĩtarĩ Nyamu karibu sana. Asante sana. Nĩ wega mũndũ gwĩtwo Mike. Nĩ twĩrĩgaine kiumia gĩthiru na kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ahete muoyo na akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kĩndũ mengeithi kũrĩ angari othe handũ marũma tondũ ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ na angari handũ mwarũma mũrwendwo nĩ gĩrima wa mbũri cia ngari harĩa hothe mũrĩ njũĩ Kĩgoci wĩ Naivasha nĩ gũkũgeithia he mũthuri ũranjĩrĩte ndĩmũgeithie ũgwĩtwo Njũkithe nĩwe chairman wa Council of Eminent Persons of Murang'a na nĩ aratwĩrorera so bwana Njũkithe harĩ ũrĩ oya ngeithi twĩ haha nĩgetha tũrore ũhoro wa ũrĩa twatũraga bũrũri ũyũ wĩire mainya tũtarĩ njera tiarĩ prison na nĩ tweyathaga na maũndũ mothe nĩ mathiaga wega na nĩ ngwĩhoka nĩ tũkũrora maũndũ macio nĩ ha atereire mũriha na tũkĩmenya ũrĩa rũĩ rũngĩgĩcoka mũkaro na Ngai nĩ agũtũteithia. Nĩma ndaũpa nĩ nguona ndarĩ kũrĩa Safari Park nĩ ndĩrecirĩgia nĩ nguona mũthuri ti Joe no tũrakĩrĩ na mũthuri ti Kaguthi na rangia ndĩmũgeithie mũno na ithuĩ twarĩ kuo kiumia gĩthiru tũtingĩgĩtũra kuo. Asante sana mũtungatĩri Peter Mũga karibu sana no kĩgeithie eroreri rũcinĩ rũrũ. Eroreri nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Mũmbi wa igũrũ na thĩ mũtũhei muoyo na mũtũrathimĩri mũthenya mwerũ ona mweri mwerũ twarĩ gũkũ na nĩ twakenire mũno hĩndĩ ĩyo twarĩ gũkũ na tũkĩigua eroreri manyoteire ũhoro ũcio wa ũtongoria waigua andũ Ngai amahete iheo cia mĩthemba na mĩthemba ta rĩu nĩ ũkuona ũcio nĩ mũigai wa Njoroge aruta rwĩmbo timely akĩra andũ a kĩrĩma meiguithanie na Ngai na menyitane na maikare na mũgambo ũmwe tondũ andũ nĩo mathondekaga andũ kĩrĩma nĩo mathondekaga mũthamaki rĩu rĩ nĩ wega nĩ mathondeka nĩ mageragia gũthondeka no waigua ningĩ no gũkĩonania still no kume ona mũthamaki koguo angĩndũ moĩ gũthondeka mũthamaki nĩ moĩ ona
muthamaki akihana atia uria mangienda na no kinya andu maikare mebangite na makihoyaga Ngai makimenyaga wega ati Ngai wa Gikuyu ndeyagagia na Ngai ndari hindi atakoragwo taru giti giki kiratinda gikiruirirwo ni andu aingi na maundu maingi mamenye ati kuringana na ibuku ria Danieli we niwe wambararagia na akaguithia athamaki koguo riu giti kiri uria Ngai abangire na gutiri undu andu mangika matorie Ngai mubango-ini wake ndiugana gigwata ciugo nini thiini wa he ciugo irajaka ndiraigua cihatiriirie muno thiini wa thimo 21 muhari wa 30 ciugaga gutikiri ugi kana umenyi kana mubango ungikirukana na uria Ngai endete ajoka gukerwo muhari wa 31 ati andu maharagiriria mbarathi ni undu wa ita no uhotani ri ukoragwo wa Jehova ndu nuona andu aya othe mundu arehariria ndiraiguire ukirora mundu akaiga yene ni mwega uri ungi ni mwega uririkane Jehova niwe wina kura ya mwisho na no surprise andu ona arute kindu andu matareciria ti undu koguo ni gwega gweterera Jehova na utongoria uyu ni tuge ati utongoria wa ma umaga kuri mwene ithui niwe wikirite uhoro ucio na ni tuguthi tukiuthathauraga nigetha tuone haria tukiri ini atongoria ndagitari kiarie atongoria kuringana na context ya Ugikuyu ati gutiari ngurikana ugitwira Friday oiriga ati ni kwari urio kwari muthamaki na ni kwari nongi uria tari wi mbuto-ini na uria wi hana uria uguthie ni okwirwo we niwe wina mbuto ino no utongoria thiini wa context ya Ugikuyu kuma haria tumite nginya haria turorete wahanaga ati mbere uhoro wa utongoria thiini wa Ugikuyu nigetha tuke hari Ugikuyu ona hindi nigetha Mugikuyu aroire wiathi wake arwagira indo igire wiathi na ithaka ake tuga ithaka ni bururi ni urakioneka no wiathi niguo kuite mwathanire uria Mugikuyu eyathaga na Ugikuyu ucio mwathanire ucio umite oiciariro ria mundu na nikiona mwana aciarwo ewa kae ona nakawa kairetu oigagirwo ngemi na thiini wa ngemi icio mwana aroigirwo ciari ngemi 5 cia kahe na 4 cia kairetu rukemiro wa mbere o rukemiro na kirathimo kana ni wetagwo nongorio kira mwana ucio arahoerwo kuma kwi Ngai ucio wamurehe thino na kindu kia mbere kiari uthamaki kiugo kiu kia uthamaki niguo tungenda Gikuyu makirurumukie na matige kwiringithania na uria hihi wa ngeretha yathanaga kana ndurire ingi no uthamaki Gikuyu ni kuhota kumenya kwaria na kumenya ihoto cia muturire uthamaki na rukemiro wa kerero guka uhoro wa urathi no urathi no uhoro wa kumenya na Ngai we mwene kuria mundu oimite uthamaki urathi uhoro wa gatatu ni uhoro wa ogo oge ushamba ogo ni heo ciumaga kwi Ngai ati gutire mundu tari muhe mauge na ona iheo ciake ati mwana uyu ni arongorerio atuike muthamaki atuike murathi amenyane na Ngai agena mauge maria mothe mamururumuke maria oka namo mogo wake na inya ni uhoro wa ushamba ni uhoro wa utonga utonga na nginyagia hau arume ona atumia mena uhoro ucio nginya wa utonga mundurume akongererwo ushamba ucio wa mundurume ti kuga ati atumia na iguoya to gutire andu mari urume ta atumia utora mona nguku kigitira tucui twayo koguo ushamba ucio weho no ushamba uria wa mundurume aigagirwo rukemi ni tondu niwe wihothete na akahothwo ni Ngai ati niwe mugitiri wa ithe na nyina na andu aria angi na mundurume ndangiuga kugitira na ndegukua tondu ati ni mundurume kio gatumire aciarwo ona ngiuga ndari muka kanaki na nikio thi ngima na noguo ndurire ciothe mabururi maigitwo ni majeshi mao na andu aria mamagitirite kwa ndu ucio ri tuke uthamaki wa Mugikuyu agitongoria nio bururi uigagwo ni kihoto na andu o mundu kumenya uria agire kuigwo nikio ni kwari athamaki
amoge koyo kenda muiyuru wa thamaki ya kihoto na mundu wothe urenda gutuika mutongoria kana ni MCA wa wadi kana MP ona kana mundu kuigwa no atuike president wa bururi yothe ni wega agithikiriria kana muge koyo akimumurika na imure ici iraceka atongoria aria anduire moikaine kenda muiyuru ni kuga ni 10 no na guthiete uguo ni moe ni kore kuhenio na ni kore haramu koguo ni kwari atongoria athamaki mugwanja akionuhu na koguo ne hende uraria nando umenya thuri me haria mari kana aria moe gikuyu ni maragoceka mone uraima nako na ukiire ku kana uri umwe wa thamaki kenda muiyuru wa kihoto agukuria andu gutuma mathie kana uri umwe wa mugwanja wa thamaki akionuhu na maretwa macio ni mandoire tie ni marokire mugwanja athamaki mugwanja akionuhu mugwanja akionuhu na 10 akihoto henda ikemwe kiambiriria ngwase nyingi tondu no ni ngwenda ru tuke twariririe aya mugwanja nia na 10 nia na 10 nia na 10 nia no hihi ri o tugithiangaga hanini ri ke turikirie muno niguo context ya aya mugwanja na 10 ri tumiariririe na wandanduku o tugithia na mbere aya 10 nia na mugwanja nia mbere turari horo wo tongoria na athamaki ya 10 agikuyu wa kihoto mabangitwo ati hindire gikuyu gitiari muthamaki umwe ati newe kinyi tungetua kuwa kana andu acio ne ake andu ne Ngai tareu guthine wa na hau ne haingicaga gikuyu muno tondu hindi atwathirwo ni Ngeretha waheo kibande wandikitwo British subject we ni mali ya muthamaki ona teri ni wa muthamaki ni crown land concept yo ya crown land atigithaka ne ya kinyi ne ya crown ni kindu kigeni mugiko kero kirakorie mugikuyu na nikyo mugikuyu oigaga acha ithio tuli ya Ngai na ne watohire bururi uriku koguo bururi ni witu na witu ni kuma kwenga Ngai kwa ndo cio no maigo ne Ngai guku nigetha muiganire na murathimo no nginya murumagire mitaratara yake leu athamaki acio agikuyu wathanagwo ni kiama thirikari ria mbere muno ni ya micii na nikio tugithie kwari horo wo tongoria haria we uri muthuri na mutumia waku kana mucii waku we bangite mumenye tutireterera ati mundu oke atwathe Nithio twebange tweyathe this is the only guo no turi ti mundu turenda oke atwathage turenda mubango tukweyatha atera twahe wira acio ni ndungata citu leke hau tugwete tondu ho ni anjite kinya njuge uguo kiria turenda ni kuinamura uthamaki ni ndungata itukirerie ithio ni ithio twathanaga ithio ene bururi kana ithio ne kura na ithio ne mecii ciana ni citu koguo mubango mwega wa thamaki ni ati ene andu ene indo nio marathana na nigetha mathanaga na ndundu cia kiama o toguo ni kuri bunge tukari horo wayo kana cabinet kana mathanaga ndundu icio ciothe ciumete ndundu ya mucii tondu mucii ni wa muthuri na mutumia na andu aria ngima makiri ku mucii ucio koguo tugiuka kwaria horo wa athamaki acio kenda muiyuru turamona kuma mucii na mabata maria makoragwo mucii maromboyagio ni mucii guo mwene ni self supporting na niguo weyathaga ukeyatha kuhoya Ngai tondu kindu kiria kiritu muno ni kwaria na Ngai arathime micii na nikio ndora muritu muno o mucii na nikio we muthuri uteregete kuhoya Ngai weurie kana uhoyagira mucii waku henda ndatwiragio horo wa gikuyu tarirwo ni athuri na ninyandikite haha ati muthuri rucini okagirio ni nyoni na ndagenda atumia na andu ngimokere we atokirite na okira nigetha ahoe Ngai na hotore noe arore miene na yumaga ruhuho na thathaie Ngai ugi ati ngutura thathayagia Ngai na ni ikarira maithori inyue na ciana ngarira na iria na nyama kihumo gwa thamaki no tongoria wothe umite he muthuri mwene mucii
akihoera mucio wake na muthuri ucio manyita na athuri ange maitura-ini nio megucoka mathondeke thirikari ya thamaki aya kenda muiyuru akwata guciragira maundu ma kihoto nikuo hatire mundu mutige na nja na hatire mundu roima na kunjoka gututeithia nio mundu eteithia na tue mundu na irathimo iroima iguru kwi Ngai na weathi ucio tukuyatha tutore tuyathite tucoka gutuo ngombo kana kugerwo ngero nikio riu tungithii hane tukigwete athamaki acio tutimaretwa mageni na makiriho muthamaki wa mbere thiine wa Ugikuyu ne tungitua kuga ne ta minister wa education kana wa githomo tugikone kithurite muno mundu mukigu na no nginya andu mamenye maundu mao na nikio andu mathomithagia na thimo na ndai na maundu ta macio koguo mutongoria wa thamaki acio ni muthuri ukoragwo mugi itora-ini riu kana handu-ini hau uria oe ndeto cia hau hothe ungota kugwatithia andu ndai na gutiri undu ungimuma na thutha atoi wa itora riu na nikio ciamani ucio etagwo gwata ndai ucio ndiwe muthamaki uria uikaraire giti kiu gia gutongoria ni mundu uria mugi ni kwandika ndarandika okay ucio ni gwata ndai wa keri etagwo wanarumenya wanarumenya nikuwa ni mundu uria wina experience oe maundu wanacira macira megie uthoni wa andu kana utonga kana mbara cia wanarumenya etagwo president twacokire kuona judiciary ria ikuo macira kana president ona cira waciretwo tene kwanacirwo kungi na noguo mungikuaciraga koguo gwatanda akaromena wanaruona wa gatatu etagwo Mutemakumu is a thinker, problem solver, ni mundu wa gutuiria mathina utekurira cira. Mutemakumu twego kiugaga ni gukaga uriro utonwo maundu moka no nginya mangetherwo ona mangerito hatia na kwiragwo arume kire marume ne kigariure ona hakinya handu anu makoria giki ni taki kiagiria thie na kiagiria ngome. This is our way of thinking. Arume ti andu agutira makiuga mbu oyo kai mu acha giki ni taki. Address the issues. Address the mwana maundu macio munga na mumonya muko matatua ola muko thathaura watanda wanaruona Mutemakumu namba 4 etagwo Gacusha na gutinangia andu matikarerwo muhuko ka makihithanagirio uhoro ko ni ukwario utamanio kiharo andu mawone Gacusha ni undu kamirio tamara uria mara mamiragio mara magathera uguo ni ku uhoro koragwo uri utheri-ini na andu matikana tongorio na nduma na kuhengecwo ati andu aria moende tono anini tino thire kwangania leo ucio ni Gacusha ni namba 4 waima namba 4 namba 5 etagwo Mwariama nake ni ekuona ndeto cio ciothe ciacucwo akona kana hena makana hatiri the truth master Mwariama waima Mwariama goka namba 6 etagwo Murunga actually tungita the legal master actually lawyers yetu na mawakiri kikoyo ni Murunga kiria moe ni tio matuire cira kiria moe ni ate ni moe matua bara mana tuo ni athuri kuma marika mothe ate gwikagwo na kurihanagio na they know the sections of the law etagwo Murunga ni namba 6 no ka horo cio waretio nginyagia uma yagu ekoneka kuma Murunga namba 7 ona muthamaki gikuyu gikoragwo kena muthamaki wetagwo muiguithania tondu kaingi Murunga aria muthitani na muthitwo mambagiriria kuinaina tondu mamenya cira mwana ucira wathi atia no gutano imborwo mwikuyu ni ari muiguithania ake ni mutongoria ta statesman ni muthuri mukuru wa itora riu akaiguithia ene cira wothe ati gucira ti kumenana gucira ni kihoto kiume no koguo ona twatua cira
na akambira kuheandå warning ati kwä maå ndå megåtigwo hacira-inä kå u kångä å tå rothio na mbere o rä a må rariganä tie må rarutithanagia wä ra no nginya å rothie na mbere. Namba må gwanja nä må iguithania. There must be resolving of conflict at that level. Yes. Namba 8 etagwo Kagisha. Kagisha å nä må thamaki må iguithania ekwaragä ria andå marä othe. Kagisha aragä ria andå acio athamaki maciraga makohegio makera matagĩrĩire kũgayania andũ ndũkae gũthiĩ kũrĩa na mũguĩ wa kĩama tondũ uma haha kĩama-inĩ gĩkĩ ũcoke ũthiĩ ũkaria ndeto cia kĩama na kũu na mahĩtia kana makerwo marĩa matagĩrĩire gwĩka na maragia na ciugo cia thimo ingĩ andũ matekũnyita. Wanaigua gũkĩrwo atĩ ciunagwo rũkomo nĩ ene kĩmenyia menyaga ikĩrwo na kĩrigwo arigagwo ikĩragwo kĩu nĩ gĩcandĩ atĩ ciunagwo rũkomo nĩ ene kĩmenyia menyaga ikĩrwo na kĩrigwo arigwo o ikĩragwo. Rĩu ũcio nĩ mũthamaki wĩtagwo Kagisha. Gĩkũyũ no kĩarie na mũtimenye kwerwo atĩa na mũtikĩrwo mwehere no gĩkwario kĩmenyia menyaga ikĩrwo na kĩrigwo arigagwo o ikĩragwo. Ũcio nĩ mũthamaki namba 8 Kagisha. Kagisha. Namba 9 etagwo Mwaniki. Mwaniki niwe mumemerekia rĩu niwe publicizer nĩ ndethi kuga ndeto ici rĩu ũrĩa wothe koguo hĩndĩ yothe athamaki mekwaragia mũrathikĩrĩria mũno nake Kagisha nĩ aragũtemera njĩra agagũtemera thome ũkamenya iria ũkuga na cia gũtigĩria njaũ iria itekwario na ndeto icio itikogomio. Rĩu Mwaniki arĩkia gũthikĩrĩria na kwĩragwo Mwaniki wa Mwatwambaga kwĩyanĩka rĩu aya nĩ ukwanirira uria kiama kiugire. Arikia kwanirira muthamaki wa mwisho ario hau niwe wetagwo Kihoto. Riu Kihoto Mwaniki anirira ucio niwe ri wa gwikira thairi na kuga uguo niguo kiama kioiga. Aiga ono to uria matho ma matuko mamekaga ati ucio Kihoto ataritie na kiragwo kiunagwo ta mugete. Kihoto kiu no gikarario na cironge mundu oigĩte aca nĩ arega tondũ mũgũnda ũcio atunywo warĩ wake kana warĩ wao makoiga no manyuire muma. Koguo Gĩkũyũ nĩ kĩarĩ ũhoro-inĩ wa kũnyuithia andũ muma to swear mbere ya Ngai. Ũguo nĩ kuga igoti nĩ rĩoima harĩ athuri rĩathiĩ he igoti rĩa Ngai. Rĩu tũingĩra Supreme rĩu nĩ Supreme Court ya Ngai rĩu atĩ we rĩu kĩhoto gĩa athuri ndũnaigua kĩa andũ arĩa angĩ no Ngai egũtua cira ũrĩkũ na hakinya hau hakerwo mũndũ ũrĩ wĩna ithe ndangĩnyua muma. Ũguo nĩ kwata ũkorwo nĩ ũnyinyi wĩnaguo wĩna wana ũkerwo cira wakinya hau we ndũngĩnyua muma nĩ thoguo tondũ haha rĩu Ngai ndarĩ itherũ na kwa ũhoro wa Ngai ndũkwenda kwaria tarĩ ũhoro wa itherũ na ti kaingĩ mũno gwathiaga ũguo. Ningĩ o harĩa hakĩambĩrĩria matukũ mongĩthiĩ igoti-inĩ ũkũnengerwo mbuku ĩno ya Ngai wĩhĩte ati ukwaria ma mbere ya Ngai na mbere yoti mugikunda rieka uguo ndarehetithia mundu mbere ya Ngai na mokire cira mongi umandu ega uguo muno ri ona cira mugokaga waki mukuhitanagia niki eko niguo mwitigirite Ngai riu mugikunda ehitithagia mundu mbere ya kweria tondu nio ya kwihitithia ni guthetha ya koroga tondu ukuhenania na rĩu na kĩrumi kĩu no gĩgũkũnyita. Koguo andũ moka athuri nĩ kũhoya nĩgetha roho wa Ngai ũmatongorie na mone kĩhoto. No cira hĩndĩ ĩyo ũrĩrĩka athuri marĩkia ũrĩa ũgũkararia rĩu hĩndĩ ĩyo no akĩrwo nĩ ekũnyua kĩ nĩ kũnyua mũno na ihoto ciake. Rĩu acio nĩ athamaki 10 acio ndagweta kuma Kawatandae Wanaruona Mũtamakũmũ Gachusha Mwariama Mũrũnga Mũiguithania Kagisha Mwaniki na Kihoto. Nituka kuri aria mugwanja andũ arĩrĩ itarĩ nyamũ ndagithikĩrĩria rĩ na rĩu ndĩraria ũhoro wa Gĩkũyũ-inĩ ona ndĩraria rĩu bũrũri mũgima ndĩraria tu ũhoro wa Gĩkũyũ-inĩ atongoria arĩa twĩ nao tondũ acio nĩ athamaki arĩa tũhetwo maikorwo magĩtũtongoria magĩtũtwaraga ũrĩa maratũtwara. Aingĩ ao kwanja ta ũyũ haha ũretwo Kihoto rĩ ndamuona Mwariama ndikũmuona ona hanini Wanaruona ona Gachusha andũ aya othe ndiramona tondũ nĩ kuona atĩ mũndũ ũrathurirwo ira mwanake mũnini no ũkũhota gũkĩra
na wĩigue rĩu nĩ athiĩ arũgama handũ kanitha-inĩ na aruma nginya mũtongoria wa bũrũri tũgwĩka atĩa tũcoke kũrĩ athamaki aya? Bwana Njenga, nĩ wega kũmenya na gwĩtĩkĩra atĩ hĩndĩ ya mũiyũro rũĩ nĩ rũiyũraga rũgakĩra harĩa mũkaro waguo rĩ, na tũhana ta rũrĩrĩ rũĩ ruokire rũkĩiyũra rũgĩkĩra mũkĩro ũyũ na mũkĩro ũyũ ũngĩ wa rũĩ. So wĩra ũrĩa twĩnaguo mũnene ihinda rĩrĩ nĩ gũcokia rũĩ mũkaro. Twĩna wĩra ũcio mũnene mũno, both ta athuri arĩa ene mĩciĩ na ta rũrĩrĩ rwitũ rwa Agĩkũyũ, ona tũngĩaga gũthiĩ kũrĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ kana ndũrĩrĩ iria ingĩ, twĩna wĩra mũnene mũno wa gũcokia rũĩ mũkaro, nigetha tuikare tukiraga andu aitu atiriri toguo ndagitari arauga cira wakinya haha ri ungiuga ni ndunetikania na cira ri na watuika cira ri no twarira piru kuri Ngai ri mwana eragwo atiri no igua no gukorwo ni urimu winaguo gugatuika ithe ni ehite ari we ithe amenya ati muma ni ukumuria ri akera mwana atiriri muriu wi ono cindite cira ono cinditwo ri reke kiria turarihio turihe reke twite muhiriga na andu aitu na andu arika turihe tondu kiria oretia korwo ni mugunda tikio kinene kuri moyo waku ni gukuoneka thini wa ruriri rwitu ri number 1 ni tuhete gugata ni tuhete ido unene gukira mioyo yitu riu ndirageria gwetha kiugo gia Gikuyu kiria giguka ni tuhete ido kihoto kinene na bata munene gukira mioyo yitu ati mundu ndakumaindikana ni uratema mundu ni uratihia mundu ni urakinya mundu kuguru ni uronaga mundu kinyonyite kiria urenda na ni twagirwo ni guthii tukiraga andu na ti ati matiui twina wira wa gwikara tukimaririkanagia muico-ini ri ko karigiriria ha buti 6 na buti 4 indo icio ciothe otige no urure gukorwo wikite andu ri ni ugutura thutha waku tondu mundu gwitwo Njenga wahitania na muru wa nyukwa Mwacira ri Gikuyu augire hara akuru hara cia ne haraga akuru Mwacira na muru wa nyukwa ciana ciaku cingire rumena-ini ni rwamena ithe munini kana ithe mukuru na muri inyueri ni inyue Mwacira na ni mwaga kuiguithania ona mwaiguithanio ciana ciaku na ciana cia muru wa thoguo kana muru wa nyukwa ikahitania magathie mahitanitio gwo thini wa mucii ati makaru wa bara ya great grandparents maguka na matiui kiria kiratuma marue wa keri ni ati rumena ni rwiyuragiria rumena rutikiraga ni rwiyuragiria andu acio ni magutura mathingatanaga ni magutura bara na haria turi umuthi uyu ri ndagitari ni agweta horo wa migunda kuna maundu merikana matatu marekeka thini wa Gikuyu-ini ni undu wa bara cia migunda ri Gikuyu-ini ni ithuĩ twĩna macira maria maingi muno makonie migunda ona kundu gwatigirwo mugambo ri ni twaiginoire mugambo ucio biu na mugambo ni wiyuragiria riria ndirekaga research nigetha menye niki kiraria ruriri wa Gikuyu ri ndanakora kundu muthuri augire mugunda wakwa ndatigira ng'ania kana we ndakuhe eka 5 na ndakuhe eka 2 mugacoka muthe akua mukambiriria cira ukambiriria kuwa ihi twagirwo ni kugayanio tuigana-ine no mwene githaka ni atigire agaya mugunda giki wetia gitari gia kuri ni gigakuria no kiage gukuria we no tungicoka kirikaniro-ini Ngai ugire atiriri na kiugo kiu giticenjetio na Gikuyu-ini ngakinyiria ciana waganu wa maithe kinya ruciaro rwa 3 na rwa 4 so kwi maundu turona marekika umuthi thiini wa family cia Agikuyu ni undu wa mugambo wa gwetirwo na kuria na no urari andu umuthi ni ureyuriria
so ni tukwendo tuikare tukiraga andu aitu tigai kuiginoa maundu maria mena bata muturire-ini mugekirira kio maundu maria matari na bata muturire-ini uhoro ucio wohahami uhoro ucio wotunyani uhoro ucio wokoroku maundu macio ni maraturia muno rurire-ini na mweke toyo ni twendaga tukoya tukera andu aitu atiriri taru ni njui muthuri ithe akua na tiga amagania mari ciana inya mugunda wake uria mukuru ri ni agia indo riu agurite migunda aria nyina akameheria migunda-ini ria matigirwo ni ithe tondu ena mbeca magatigwo matari na kundu na mangiaka amwe agacirithia nigetha agure mugunda riu ari na magaetwo mundu ikaigire mari atano ri riu ena 10 no aria nyina ri me barabara gukuhana atia thakame na uria wathire no ararira ni undu wa ciana ici ciake ciarutwo barabara aya nao magutura na rumena no yu ithe wao mukuru tonia maigata na rumena ru rutiguthira na ihenya na ni rukuria uyu wa hahama nikio turerwo muturire uyu ri ni tumenye niki turahe bata makiria ni tumenye niki turahe bata makiria ni indo kana ne andu tondu twahe andu batari mundu nowe ungikuruta na njiraga andu atirire mundu gwetwo Njenga muru wa nyukwa ri no muhitanie no ukaririkanaga ni muru wa nyukwa no ria nyonete muturire-ini uyu ri Njenga mundu uri ungithie gucirira ati ona no acirire kiimba giaku ukuite ri na ndari na igai hari indo ciaku ri ni muru wa nyukwa kana muru wa thoguo na muturire-ini uyu muraturaga mutaragia no aigua ni waku ari agatengera ucio ni muru wa maitu ndari na kindu arenda hari indo ciaku no ni undu wa thakame ni aguka gukuruirira na ni nyonete ni tugicira tukarithi mbeca tugacira ni undu wa mundu witu ukuite nigetha tukamuthike so ni wega kumenya niki kina bata muturire-ini ni indo kana ni andu nayo ni o challenge ire twi nayo taruriri bururi-ini uyu ona atongoria yoro na makiruma ari akuru ri ti kindu kingi ni tondu ni aramenya ni ingira giti-ini ri we hena indo na agithie gwetha indo icio ri ini handu tukwiranaga na ndagitari na reverend ati wahurira mundu thimu amwira mundu ukauga kigota kiu agakwira hangio ni maku kana hejio ni maku riu hindi wakwira hejio ni maku ri akwira atiriri we muturire-ini wakwa nduri handu urokira reke nie ndie kiria ndiraria riu avalue indo makiria ma andu tondu agikinya hau nigetha akarie kindu kiu ri akuranga andu magoro aguturithia andu ngoro aguthukia indo ciene nigetha agakinya hau na uria nyonete na digiturite thino miaka miingi ri kinya andu ciaro kihituka huthira andu tangathi ukiambata turithia andu ngoro no uririkane ndugutura hau andu aya othiete ukirangaga ukiguithagia ruo ni ukamabatara tondu ni ugacoka guku thi ugiikuruka ni ukamabatara so tungienda ku appeal ihinda tariri na particular tondu turathii kahinda ka ithurano tu appeal kuri atongoria aitu na andu aria marenda iti ririkanai ona woya gite kwari agi mbere yaku mari na iti icio kuri kurite magakuru ria muthungu augaga gukura na gitio gracefully na kuri mari na iti icio umuthi ona ungimutunga barabara-ini no umuiguireire tha no ungimutuiria ungihurahuria muturire-ini wake maundu ekire maturithiria andu ngoro no umuthi andu acio maturirwo ngoro makinyirwo ciara cia maguru matunyirwo indo ciao nigetha ukinye hau no mararira na kiriro kiu mwene nyaga ne iguaga na we no age gukuhutia akahutia ciana ciaku kana akahutia cuku waku kana akahutia cukuru waku so
tumenye thiri muturire uyu ri toindo andu mebata no ndenda kuria Reverend ungai wa githire ku ungai uria twai naguo tondu no igwa o kuma haria ndagitari kiaria turehe ati mundu mugikuyu ni mungai nduire wake ni ungai guko ati muthuri ndagirwo no gukorwo agiukira riria atumia yake na ciana ciukirire agirwo ni gukorwo ukirire tene na hoera mucie wake ungai watumire ugithie ku ni haha tukigira kanitha tukiriganwo ni unduire kani unduire ni ha rwagithii na rwake mondo rwekire ati ake njuge atiriri maybe ndu ngai uri utongoranagia akohe muturire waku guku thiri ndu andu makuraga na marungo ona mwana aciarwo agaciaragwo egakenge agathie agikuraga akingiraga ikiro cinotiganu ngai agikumba ni akoragwo na mubango na ngwiciria ingienda kugweta hihi ciugo kenguo ti Bible nigetha uhoro ucio ingirane thiini wa tumo 13 ri na muhari wa 36 yugaga atiriri nake Daudi agitungatira Ngai agitungatira Ngai ruciaro-ini rwake akihingia uria Ngai endaga ruciaro-ini rwake agicoka agikua agithikwo akionana na kuora koguo iyo ni process ihuthu muno uciarwo utungatire Ngai ruciaro-ini ki ruu rwaku in your own generation githungu kiugaga wega ati after David had served God's purpose in his own generation he died, was buried with his forefathers and he met decay. Iyo rio process ya muturire wa mundu riu kiuria ni riri utongoria tondu ni waheo process thiini wa process yaku ya ruriri kana hari uriri utungata uria wi naguo ri uratungatira Ngai ihinda riu riaku na njira ihana atia legacy yaku ri kana maundu maria ugutigari mahana atia na nimo twerwo ni ndagitari kiarie nimo uthamaki uyu maundu macio mothe macio ni mathina ma integrity kana uigiririku kuna thiini wa cira wa mugikuyu na utongoria macio mothe no kinyo korwo winamo na nimo macio wagire ni gukorwo ukihanda gatagati-ini kandu aria uratungata no riri tukire na thina tondu onake shaitani ti kau ti murikaguo na ti mundu wa ndira cianyu na ndukae kumwigerera no agukirie mayu na ni akiritie atongoria itu mayu ni akiritie andu aingi muno mayu na nikio nie ndaririkana ningi ciugo ingi o thiini wa kirikaniro iroiga atiriri thiini wa Timotheo wa mbere 6 muhari wa 6 guthi na mbere te mundu kwiyamurira Ngai ri na kuiganwo ni kirie na kio ri ucio niguo tongoria munene ma amu andu aingi ni methecete ngoro na kieha kiingi magitengerera utonga tuokire thi no tutari kindu na tukoima tutari kindu riu nuona kiria kiratuma andu marue bara ciothe kuria guothe kurarwo kiria kiratuma andu marumane kiria kiratuma andu magire aria angi gitio no getha agie na kindu kinene gukira uri ungi ihinda riri handu ha gutungata ugakoroka no kuhuria ureka atia kuhuria no uiye no uhenanie no wiki uria wothe ugwika ona undu ucio no guo watumire mundu ta uria tugaga hindi wengi Absalom akona atiriri riu ndi gweterera nginya baba akarikia gwathana njoke riu ningi njoke njathane reke heni andu na nginya ona kahenio tondu riu wira wake ni atiga kwiyamurira Ngai eyamurira kio giake na wendi wake uria arenda riu ni watuma nginya ona ngeheo kirira gikumucerekania kana gikumwagithia riri no kio gukioya na agakiona ugakorwo urenda kuonania na mana makuri andu othe ati ni mumanitwo na thoguo ri na ni woete uthamaki ri nduthio kome na thuria cia thoguo ona ti nyumba iguru kuria hema-ini ya gitunga kuria iguru rwona kirira kiria aheo no ni getha eonani ati we mwene ni ekite atia ni umanitwo na ithe no ni ki giki uyu ni ukoroku agikorokera ki utongoria no twerwo mundu angiyamurira Ngai na iganwo ni kiria nakio thina uria twina guo bururi-ini uyu ona riu tondu bururi wa Kenya wina thina muingi bururi uyu ti muhuthiku no miaka minini muno kuma twaheo wiathi no kuri na andu amwe matongete magatororia
na rĩngĩ matitongete na njĩra ĩyo ya kwĩyamũrĩra Ngai kana kũiganwo nĩ kĩrĩa menakĩo. No kaigua mũndũ nĩ arenda kũraga ũrĩa ũngĩ nĩgetha oe kĩrĩa nakĩo, nĩ araigua nĩ arenda arĩa mwatigĩrwo kĩrĩa mwatigĩrwo arenda ahahame arĩa angĩ nĩgetha oe. Rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, hakinya hau rĩ, nĩ hegũkĩendwo andũ mendete Ngai, mendete andũ na mendete bũrũri. Kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ andũ mendete na mendete ũtonga gũkĩra kwenda andũ. Tondũ rĩrĩ, tamenya o ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo nĩ Mahatma Gandhi woigire atĩ korwo Akristiano nĩ mapracticaga even a third ya ũrĩa maandĩko moigĩte, thĩ ĩno ĩngĩrĩ na ũgarũrũku mũno. Tondũ oigire atĩrĩrĩ, kwĩna indo njiganu thĩ ĩno cia kũrĩithia na gũteithia andũ othe, gũtarĩ mũndũ ũkwaga, no gũtirĩ indo njiganu cia kwĩyoerwo nĩ andũ anini akoroku. Andũ anini akoroku, raigua thĩ yothe ũrenda ĩkorwo yaku, kila kitu nĩ gĩaku, maũndũ mahana ũguo matarĩ na kĩene. Rĩu koguo rĩ, tũtihoe Ngai akũre families kuma harĩa kĩambĩrĩria. Mũthuri ahoere family yake na ahoere ciana ciake nĩgetha moke makĩonaga mekĩruru-inĩ gĩa kũhoyagĩra na gĩa kwĩyamũrĩra Ngai nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ makĩagĩraga na makĩgacagĩra. Kuma family nĩguo tũigaga no na community, no family no ka unity gaka mũthuri na ithe na mũtumia na ciana. Hau niho ũthamaki wothe ũthondekagĩrwo, nĩguo thingu ũthondekagĩrwo, hau niho maũndũ mothe mathondekagĩrwo marĩa mega, marĩa metagwo family values. Na macio nĩmo macokaga magoka itũra rĩu rĩhana, kana family ĩyo ĩhana, kana bũrũri ũcio ũhana. Ta rĩu Kenya rĩ, as a country rĩ, tamenya tondũ nĩ family, tondũ ĩkĩrĩ na mũtongoria ũrĩa wĩtagwo ithe wa bũrũri rĩ, wĩra ũrĩa mokaga gũka kũhoya kura rĩrĩa marahoya kura rĩ, andũ mamathuraga kũringana nĩkĩ marenda bũrũri wa Kenya, ta ciana cia Kenya kũrĩa guothe magathiĩ makamenyagwo nacio. No nĩ rĩu tarĩ ũmũthĩ Kenya yũĩkaine na corruption. Kũrĩa guothe wathiĩ. We umĩte Kenya kũihũrĩte corruption. Gũkerwo maũndũ maingĩ. No twende kũgĩa Ngai atũhe mũtongoria ũgũcenjia gũtuĩke atĩ Kenya nĩ bũrũri wa riri, nĩ bũrũri mũthaka, nĩ bũrũri wa kũiguana. No harĩ ni one exception njuge, ni maũndũ ma Kenya ndanaigua, ndanageria gũthiĩ thĩ cia nja, ngageria kwendia Kenya tondũ nĩkuo gwitũ na ngakendia mwena wakwa. No ndirĩ ndaigua mũndũ ũngĩ akĩendia Kenya wa nanja tiga Mũitalia no mwe ndaiguire akiuga we arutĩte wĩra na UN na nĩ mathiũrũrũkĩte mabũrũri mothe mathĩ. No bũrũri ũrĩa andũ othe a UN maiguaga atĩ nĩ very social na ũrĩa andũ akeni nĩ Kenya. Kenya nĩ ĩrĩ andũ akeni, wona mũthũngũ kamũkenerera, no ningĩ ũramũkenerera at the expense ya gũtirika mũndũ wanyu. Ũkenda wathiĩ mũkawa ũgakorwo mũthũngũ nĩwe ũkwamba kũheo priority handũ ha ũcio ũngĩ. Nĩ mũgũthiĩ mũkawa ĩno mĩnene ĩragwo ya tourism tondũ nĩkuo andũ athũngũ magĩũkaga. Ũgagĩkora andũ a Kenya menyararire to a point atĩ mũthũngũ oka ambe aheo, nowe nĩ ũgwĩtĩtie njenga na ũgetia kĩrĩa wĩtirie. No rĩu tondũ mũthũngũ nĩ oka, andũ othe makarora he mũthũngũ tondũ hihi nĩ egũtiga tip ti njũru. No ningĩ nĩ ambe aririkane atĩrĩrĩ, andũ matĩe andũ kũringana na ũrĩa mahana. Ngothi njerũ tiyo njega gũkĩra njirũ, ona ĩyo njerũ ĩrĩ ona thakame ndune. Koguo ithuĩ nĩ twambe tũikare twĩtĩĩte na tũtĩye Ngai na tũtĩithie bũrũri. Family values. Ndagĩka ĩmwe ndenda njikĩrie tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria. No tũgĩcoka tondũ ndagĩtarĩ no uga atĩrĩrĩ, tũingĩrĩte mwaka ũrĩa wĩtagwo wa hiti ũrĩa ũtarĩ mũhoyano wa rigi. Nĩ tũkũria atĩ nĩ gũtũhe reverend context ya tũrathi tũkĩrehete ũkristiano na ũndũire o hamwe. Nĩ ũrĩ twĩra atĩ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩriuga atĩa ũhoro wa mũtongoria kana atongoria arĩa mwagĩrĩirwo gwĩthurĩra magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana atĩa. Na no tũrenda kũigua atĩrĩrĩ, aya nao angĩ mũgwanja rĩ nĩa na tũmarutanie mũno tũmenye nĩ tũramona gũkũ thĩinĩ gatagatĩ gaitũ aya mũgwanja. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene.
nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä ngona andå aingä marauga woi please cokerai athamaki acio tondå ndiuma na karamu asanti nä ngatho nyingä må no ndrona SMS yanyu tå gä thiä å guo tå kä arangagia nä tå kå geria gå korwo tå gä cicokia o å rä a wothe tå ngä hota tarä kä arie no atå må ra ndereti ndikä ru må no må no må no må no tondå athamaki ayo othe wakä marora thĩinĩ nginya wa arĩa twĩ nao ona matũra-inĩ maitũ na arĩa tũrathiĩ tũkĩheaga kura ndigwĩciria hena ona ũmwe wao ndona hau thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe rĩu tũgũthiĩ na mbere na nĩgetha muone tũtiarĩ na maandĩko Agĩkũyũ hĩndĩ ĩyo ya tene ona gũtuĩka nĩ twarĩ na tũmano twekaga twa kũririkania ona no twakĩrwo na andũ acio aigua ndagweta metagwo aini a gĩcandĩ na nĩ kuorerera ngeithi nĩ kuga nĩ mandĩkaga marũri thĩinĩ wa mbũthũ na nĩ mahotaga kũmĩhũthĩra kũmaririkania maũndũ maingĩ rĩu ciugo cia Gĩkũyũ cigĩtwo thĩinĩ wa mĩthemba ya ndaĩ na thimo na ciugo cia goro nditũ atĩ tarĩ wona twagweta athamaki 9 mũiyũru a kĩhoto mũgĩkorwo aririkana maũndũ mau mothe ma athamaki acio 10 na toguo wiki ona ndagĩtarĩ Nyamũ nĩ agweta haha ũhoro wa ndũgũ nĩ makinya ĩyo nayo nĩ kĩrĩra kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ matũre gũkũ thĩ atĩ ndũgũ nĩ makinya na makinya ma ndũgũ nĩ mana na njoherera ĩyo nakĩo nĩ gĩthomo kĩngĩ na no hikĩrĩ kĩgwetwo hĩndĩ ĩngĩ no rĩu nĩgetha wa ũhoro ũcio wa athamaki ũthiĩ wega rĩ reke tũke athamaki 7 mũũru wa Kĩũnũhu 7 mũũru wa Kĩũnũhu athamaki 7 mũũru hĩndĩ ĩyo Agĩkũyũ matũraga nĩ moĩ nĩ matũranagia na ona mĩhĩrĩga ĩngĩ ona kũrĩ andũ a haramu kana mangĩenda gũkorwo mena mawara athamaki acio 7 a Kĩũnũhu ũrĩa wĩ mbere ũikarĩire gĩtĩ kĩao etagwo Kanua Muonjore Kanua Muonjore nĩwe mũtongoria wa athamaki a Kĩũnũhu tondũ Kanua Muonjore nĩ kuga eragwo ekũrĩa andũ na mwanjanjo nĩ mũhenania na nyũmba ndĩgĩkomeka nĩ heho na mũtirĩ kĩndũ mũrĩona Kanua Muonjore nĩwe ũtongoretie gĩkundi gĩkĩ gĩa athamaki atĩ nĩraheana ũhoro mũingĩ ona ũngĩ ũtangĩmenyeka rĩu Kanua Muonjore nĩwe mbere Kanua Muonjore karũmĩrĩrwo nĩ Mũthigani rĩu Mũthigani no aigua ũcio Mũthigani nĩ mũtuĩria nĩ mũndũ wa gũthigana amenye atĩ hĩndĩ ĩyo mũrahenio mũkĩonagi maũndũ ma magegania na kũu na gũkũ thĩ nĩ gũtuĩrio mũratuĩrio Kanua Muonjore Mũthigani rĩu Mũthigani ũcio nĩ agĩthigana kũndũ guothe Mũthigani nake arĩ oho wa gatatũ etagwo Mũthiora rĩu ũcio nĩ Mũthiora Kanua Muonjore Mũthigani Mũthiora rĩu Mũthiora nĩ kuga nĩ mũcaria nomĩrĩte ona mũgĩthiĩ gũcaria nomĩrĩte mũkinye harĩa ĩrĩ nĩ kuona atĩ na hau ngũciria ĩna haha rĩu ũcio atĩ nĩ gũcaria mũracaria no arenda gũtigĩra mũtimĩona harĩa mehithĩte kana harĩa tekwenda mũmenye ũcio nĩ Mũthiora akamũthiora rĩu ũcio nĩ Mũthiora ona mũtwarithĩtio wa kana mwema he Mũthiora etagwo Mũinamia rĩu Mũinamia ningĩ nĩ hatarĩ makĩrio na gũkĩra Mũthiora tondũ ũngĩcia mũndũ gũkũinamania we nĩ gũgũthiĩ ũrĩa gũgũthioraga rĩu menya maũndũ marĩa manyu mainamanĩtio kana magathiorwo rĩu twĩna athamaki ana Kanua Muonjore Mũthigani Mũthiora Mũinamia kuma Mũinamia wa gatano etagwo Munjuga rĩu Munjuga nake ndetonya gwatũrania andũ rĩu nĩ kunjuga rĩu ũhoro ndũngĩ andũ matingĩcokanĩrĩrĩka rĩu ũcio nĩ Munjuga kuma Munjuga wa gatandatũ etagwo Mwĩhia rĩu kuma hĩndĩ ya mũhenirio Kanua Muonjore mwathiganwo mwathiorwo mwainamanio rĩu ningĩ nĩ Mũinjugwo rĩu Mwĩhia nĩ mũkinyire akũhĩtĩrio rĩu nĩ mwagire kĩene andũ mekũgerwo ngero icio ciothe nĩ maga kĩene koguo na makobi nĩ mũkũhũrwo ona mateke ona nĩ mũkuonanio mũtirĩ kĩene ona okorwo nĩ mũgũthaithagwo mbere rĩu nyamũ ĩrĩa yũkire nĩ yambĩrĩria kwĩyonania in its true colors rĩu nĩ hoka Mwĩhia rĩu mũkiuga nĩ mwahĩtĩrio
wa muico wa mugwanja agoka etagwo Muraga we riu ni mwathira reko ungiatha andu no mahote gwika review mone mathitwo atia kana mathitwo na njira ya kihoto magathwo na njira ya kuheo ni mundu uramamenya urenda kumaguna gwatandae agacoka akoeka wanaruona ati maundu nandi moe wanaruona wanarumenya ni amute makumu ati no kone ciuria nditu ni mukuria na mugacokerio no kore ti kuhoteka ona kageturanira ho mutuirie mumenya niki giki ni taki kiragiria ngome na kanathie na mbere mugokora gacusha ati gutiro ndu rahithanio na hau maundu mothe bairo itirora kana gutiragia kiriga ni ugucucwo nginya umirio tamara nginyagia mathere na hawo kamwaria ma namba 5 ati horo wa uma wa maundu macio mothe ni woneka nigetha murunga oke na murunga ni kuwa ni katiba na neo matua maria matuitwo ni ruri kuma tene ati niguo guthiaga koguo ucio ni legal master ni lawyer na kuma hau hagoka muiguithania to no nginya gukoko kwina atongoria aria moe maundu mau mothe mamenya ati gucira ti kumenana mutikagutuma kuria gwacirwo mucio ucio kana family kaharagana kana rika na nyumba cero na ko itiumagwo gutikana gecira gutuma andu arika remwe mahitanie kana family remwe mahitanie no riu nundu macira munini tondu kwagire muiguithania ona ringi ona thiini wa family imwe ati ndangota gucokaniria andu acio a muhiriga wao kana nyumba yao riu kiuma muiguithanio ne namba 7 tona ni kagica o uguo kwaragio na thimo kimenye menyaga ikero na kirigwo arigagwo o ikiragwo na no nginya andu aitu mamenya ruthiomi rwitu nigetha ukamenyaga kikona kio ni kirito thini wa mwariria wakio no ni kirito gikiteithia tondu hata kwaria ciugo imomore andu ona kana imake na riu ninge mwaniki kwaja riu andu aria atetie maragia ainge we korone okere mutongoria na no ranirira no okere mwaniki no ranirira ndeto iriku tondu nginya korwo cithikereirie cira ucio kuma ukiambiriria haria irutirio nigetha unengerwo umenye ukwira andu atia umahe ndeto iria ikumateithia na ikumaka na ikumekira hinya na riu kuma hau hakere kihoto riu kwaja kihoto ni wagite tondu kihoto ni mundu uria urugamireire gwake mucii na itura na niwe uthio wa thirikari niwe uthio wa wathani na no turie twathie matura-ini kihoto meha angiri meha ato athani agukunea totale ni tole ona thirikari ni tukiwe ni tole administration ni kole nginya office of the president ethiaga nginya o kole grassroots o uguo thirikari ibangitwo no ikuke abangitwo ato itura ni ko kaina itura ri muramati wario kana mundu nguri ukiuria ni ngania le kwa ndocio na kwogo gugithuka andu me ukimenya le kwogo nona no mumenya kana mwathagwo na mutaratara ucio wa kihoto kana ni kuhenio muturaga muhenagio ni kanua mwonjore aikaretwo ni muthigani guku maundu maria mureciragia haha kanyamu kega gatigaru mugakora kone gathire acio ni muthigani no iratuirio kana ningi haria angi maratho ni muthiora no muthiora hagoka muinamia nginya munjuga nginya mwehia nginya mwico horo riu ni muraga riu nyingi ni muragirwo ati hatire hanyu hega haria ya mugwanja mwico horo ni na ni njui ndathikiria haha anga niho ndiramona maingiheire muno ateti kwanja twanjitie na kanua mwonjore ririo mugwetire nyanjirie kuona anga ni ngania na ngania ndugatwire maritwa ndikuheana maritwa tugagiuka riu nyingi tuingirite haha hati ni wega mundu wothe nake uria wi haria utwiroreire nake ahingure maitho tondu maundu maya tuheana thiini wa kimuri niguo andu mahingure maitho mahote kuona na mahote kuigua ani haria tugaga wone na matu na wigue na maitho tondu ici ni ciarega maundu macio mothe na ngorikana nyingi no atutwarire nginya ndugu ni makinya ni akorwo amahutiriria hanini atimana na njoherera. Thank you. Mundu gwitwo Njenga Gikuyu toguo ndagitari augari ni akinyaga na muturire wake wari wa kwaria na thimo na thimo yothe yakoragwo ekuite githomo kiritu muno
maybe umwe wa maundu maria maratugia thini wa bururi uyu ri ndui one ni twateire ruthiomi rwitu na de muthuri unjiraga ati riria Ngai akwaria na andu aragia na andu na ruthiomi rwao Ngai akiaria na ithuĩ Agĩkũyũ ri ndaragia na ithuĩ na Gĩthũngũ aragia na ithuĩ na Gĩkũyũ rĩu angĩkorwo nĩ twateire ruthiomi rwitu ri ona Ngai akiaria ri no tuigue tutingĩigua so hena bata kumenya ruthiomi rwitu na ruthiomi rwitu nĩ rukuĩte rutwaranaga na thimo na ngerekano na ng'ano gĩthemba kĩu na nikio Mũgĩkũyũ auga atiriri ndugu ni makinya kaingi andu maugaga ndugu ni makinya ati ni makinya ma guceranira guceranira ni kwega no hari uritu munene muno wa ndugu ni makinya mana na njoherera na ndagwetire hindi wengi na kira igutuma njokereri ni tondu he muthuri urandirikaniria atiriri waririe uhoro wa mundu na ndugu yake na nyina no ni twendaga kuigua uhoro wa ndugu ya mundu na ithe nyambiririe ndugu ya mbere ri ni ndugu ya mundu na Ngai na nikio mundu gwitwo ndagitari Kiari agweta ati we wi muthuri wa muci ucio ri ndugu yaku na Ngai Gĩkũyũ ni ari na miario aririe na Ngai akirehwo guku oririo Gĩkũyũ ku ndagutuma ri ni kuri mundu muyaine nake ku Gĩkũyũ akiugaca akirwo ni kuri andu aingi muno no wenda gutura gatagati-ini ka andu acio wega ri ikaga kaundu gaka njira ya kuma gwaku guka gwakwa ri ekenjire we turere ndumuku gacira kau tumura na njira ingi ni atiriri gacira kau kagerage kaingi muno tondu riria riothe wathie kuri Ngai ri urona ni ati Ngai we no ahote maundu maria utangihota na kuri maundu maingi muno tutangihota twiraga Ngai ungenda guthie rugendo wiraga Ngai ndwara rugendo no ungiikara thiri no agutware no makoge na witikio ukire ukinye ikinya na ukinye ringi Ngai akuhe thayu Ngai akugitire Ngai akuhe hinya no thie rugendo no ndungihoya Ngai umwire Ngai reke njurie mbura tondu cio ni wira wake ati Ngai ndakuhoya uturirie mbura no ndungira Ngai ni ngwenda uhe hinya na nie njurie mbura nigetha tuhanane so relationship kana ngwataniro ya mundu na Ngai na ni mundu wothe initially eragwo na yagirirwo ngwataniro ira nene muno yagirirwo ni gukorwo iri ya muthuri mwene mucii na Ngai tondu muthuri mwene mucii na niwe uhetwo kihoto etagwo maritwa mothe maria metagwo Ngai ciana imwitaga awa na ikamwita baba na gatuika ni ithe wao o toria Ngai ari awa na ithe witu turi ithuothe ritwa riu rihetwo muthuri mwene mucii nikio ena murigo munene muno wa guikara akeragia na Ngai ni undu wake we mwene ni undu wa mutumia na ni undu wa ciana gacira kau eke gaturege gatumuku namba igiri ndaugire uhoro wa ndugu ya mundu na nyina na ndugu ya mundu na nyina kurikana ati nyukwa ni tawe Ngai waku wa keri watuire nda yake ukiuma nda yake agikuongithia angiendaga gugwika uru ari na mieke miingi muno no mundu uria wikagira value nene muno hari mwana ri ni nyina wa mundu na nikio rero ndugu yaku na nyukwa ibata muno ndo karirikanio kerwo atiriri ndukanarakarie nyukwa na ndagwetire kiumia githiru ati marakara ma nyukwa makoragwo na effect hakuhi o rimwe immediate ndaheanire ngwataniro kiumia githiru ati ungirakaria maituguo ucio witaga wa mbui oe nyondo uguo uge ti theru njenga wajiko uguo na wongire nyondo ici ciakwa ona ndakarikie kirumi kiu giukaga na ihenya muno giukaga na ihenya muno na gitietagirira na koguo ni njiraga andu we wina mweke wa gukorwo wina maituguo ri spoil that girl
mukenie muige wega tondu ki number 2 Ngai nĩ arĩ ngoro ya Ngai rĩ ĩ handũ ha hororo hahutagio nĩ mahoya ma atumia ngĩrora kĩrĩkanĩro-inĩ rĩrĩa rĩothe mũtumia anarĩria Ngai tarĩ ũguo gũtingĩhoteka Ngai athiaga na mbere ageka atakũherithia mũtumia no mũndũ mũrũme angĩka mahĩtia erwo nĩ Ngai nĩ ngwĩka ona mundu murume ere Ngai gũtingĩhoteka ukararie agatumwo kanua kana akaguthwo so reke maitu gwĩkare gĩkũhoyagĩra na andũ aingĩ tũkinyĩtio harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa mahoya mama nyina maitũ no nĩ ngwenda kũgweta ũndũ ũyũ na nĩguo wa gatatũ ndũgũ yaku na mũtonyi waku na mũtonyi waku wa mbere nĩ thoguo mutonyi waku na mbere wa mbere ni thoguo njire andu aria marerorera na marathikiriria atiriri ine jenga kirathimo kia mwana wothe ri kiumaga hari guoko gwa ithe ungirona ni tuikaraga tukiribaga kirikaniro gutire mutumia wanarathima muriu ciana ciothe irathimagwo nĩ maithe mao koguo kwĩna bata mũno wawe kũgĩa na ndũgũ na thoguo ndiũ kana ndaheonire ũhoro ũcio kiumia gĩthiru mũthuri mwanake nĩ mũnina nini kũrĩ niĩ athiĩ gĩcagi mũthenya wa Juma mathaa ma 8 thaa 9 akora nyina na ithe rĩ makĩnegenania kawaida ũrĩa andũ maikarania manegenanagia mwanake agĩciria atĩrĩ maitũ ndangĩnegenio nĩ mũthee arĩ mũndũ mũnene tũrĩa gĩthingiria hana akĩoya ithe o harĩa mbembe-inĩ rĩ kurugucu kĩmũikia acoka akĩũrio nĩ nyina atĩrĩrĩ Mwangi nũ ũcio waikia mbembe-inĩ nĩ ũcio nĩ thoguo nĩ guoko gwake nĩguo kwĩna kĩrathimo gĩaku Mwangi aumire na kũu gĩcagi thaa 10 ona ndiũ ũrĩa ndekaga mũciĩ ndirakwĩra atĩ ng'ano cia marimũ nĩ true story arandire hakwa mũciĩ niĩ nĩ kwĩhurũkĩra ndĩhurũkĩire na nĩ andrive kilomita 60-70 agĩũka akĩnjĩra huana njoka ndĩna thĩna ngĩmũria nĩkĩ na ndĩronekana to hũtie akĩnjĩra ndeka ũguo ndathiĩ ndakora ndeka ngĩmwĩra mũriũkĩra tukĩingĩra ngari tũgĩthiĩ harĩa Gatitũ Thĩka nĩ hendagio mbũri tukigura ngoima tugicoka muciĩ tugitha muthuri warika na muthuri uyu aikitio mbembe-ini tugithie nake tugikora muthe ari o haria muciĩ onake nĩ amakire ari mo mwanake uyu ekire atia me hau na mutumia wake na kaida ta kamathaa matatu ri maikarite oro hau atia hihi athire kwĩka atia Ndio ni akiurirwo nĩ nyina Mwangi nĩ uramenya nĩ waikia weka ũguo na mũthenya nake nĩ amurire nĩ uramenya rĩu twagitha muthuri wa rika rĩa ithe rĩ twathire tukimukora tukimwĩra rĩu nĩ kũhĩtia tuhĩtirie na kũhĩtia nĩ kwa njamba ngoimeno ndũgĩtĩkire tũthĩnje tuhorohie ũhoro ũcio mũthenya akiuga thĩnjai tu niĩ ndetĩkĩra tũgĩthĩnja tukĩmũhe nyama akĩrathima mũriũ na ũhoro ũcio ũkĩhorera so ndaheana ngerekano ĩyo nĩkĩ nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno ũmũthĩ mena ngwatanĩro matena ngwatanĩro njega na maithe mao matena ngwatanĩro njega mĩciĩ rĩrĩa kũrĩ mawĩra maingĩ mũno na ndigwĩciria kũrĩ wĩra ũngĩruta wĩ mbĩrĩra-inĩ mawĩra mothe wagĩrĩirwo nĩ kũruta rĩrĩa wĩ muoyo-inĩ ũyũ so akorwo he handũ wathũkirie ngwatanĩro yaku na thoguo rĩ ririkana atĩ guoko kũrĩa kwĩna kĩrathimo gĩaku nĩ gwa thoguo thiĩ mũhake mũgĩe ngwatanĩro nake thiĩ mũthaithe mũgĩe ngwatanĩro no ũkorwo nĩ akũhĩtĩirie na he mũthuri o mũthuri ũcio rĩ erire mũriũ hĩndĩ ĩyo twaragia atĩrĩrĩ mũriũ nĩ ũithuĩ tũtũraga ũguo na nyũkwa na tũtiruaga
riu no gutukorera watukorera na mahitia na ndui kuria twarutanire riu ugiuka ati no wa support mundu umwe ri ndutui ona wathi ugututigo haha yeah so igiringiriria andu othe to arume ona iritu wakorwo wina ndui na ngwataniro njega na nyukwa ri methe wakorwo ndui na ngwataniro njega na thoguo ri methe and you know ni ui ati twetha ngwataniro njega mundu no ri ongiri uria mutungatiri akugaga ri family ni gucokanirira cokanagirira now kiugo mwaki uria urugaga na maituguo ri ni ciugo igiri cia Gikuyu nyitanite tondu mwaki niguo wakaga hindi o maituguo araruga mwi hau na maituguo na thoguo na ciana iria muciaranirwo nacio hau niho mwakagirwo na mungiakirwo o muri ngwataniro mutari ngwataniro mutingiakirwo riu na tukiugo horo wa gucokaniria families tukiugo horo wa andu kunyitana munyitane kuma families na munginyitana kuma families ri jenga we na muru wa nyukwa ngithieke kaundu koru ri ni uri hiuaga kumwira na muru wa maitu hau hatina thie wega tuthondeke mwathondeka ma family mwathondeka ma muhiriga mwathondeka ma bururi ndugu ya kana ndugu ya mbere ni yaku na Ngai ndugu ya keri ni yaku na nyukwa ndugu ya gatatu ni yaku na mutonyi waku kwambiriria kuri thoguo tondu niwe ukurutaga kirira wa mbere na niwe mugongoni waku mucii nigetha uke ndugu ya kana ni yaku na mukaguo mundu murume na mutumia wake ngwataniro yao ibata muno ndugu yao ibata muno tondu mena ndugu no rio mangihota gukuria ciana wega no angikorwo ni hau gukou no yo hau gukou ona tukiuga goro wa kurehe family hamwe gutingihoteka ndugu yaku na mutumia waku ndugu yaku na muthuri waku nigetha wira uria Ngai amuhete wa gukuria family no ri mukurie family wega ndugu ya gatano na ni ikaragia ni akera giki kinene ni nyingi muno ni guciandika ndiraciandika ndugu ya gatano ni yitagwo njoherera na nicio ciitagwo ndugu cia njira-ini ndugu cia njira-ini ni ciana iria cingagira muturire-ini wanyu we na mutumia waku magacoka magathie ndugu cia njira-ini ni ndugu yakwa na mutungatiri ni ndugu yakwa na ndagitari aria twatungana gwa kahinda kanini makaingira muturire-ini wakwa magacoka magathie ndugu icio cibata na nikio ni odungu muno ndugu icio cibata muno muturire-ini waku kirikaniro kiugaga ati ni kuri murata wibata gukira mundu ria muciaranirwo so ndugu icio cibata muno na ndungihota guikara thi ino uikare wega utari na ndugu ici cibata muno nikio irerwo ni Gikuyu ndugu ni makinya mana na njoherera ndugu yaku na Ngai ndugu yaku na nyukwa ndugu yaku na mutonyi ndugu yaku na mukaguo kana murumeguo na ndugu cia njira-ini cibata muno muturire-ini na nicio ngwiciria nacio nyingi Reverend tutagiciona thiko ici kwanja ugakora nginya family irakua tondu ndugu imwe he ndugu iyo yaku na mukaguo ni orire kana ndugu yaku na murumeguo ni orire nikio mario akahiu igwe mundu ni atheca uri ongi yes na ni ndauria muno na ndagitari nyamu ni ugire ni gucokia twagire no ko twicokia rui mukaro turi rucokeria haha thini wa nginya tandu gutaici twinacio tugucokeria haria wa mbere andu mekwenda megucoka o magomano-ini ma njira okay umuthi njugire njikare mwena wa kanitha proper haria ugucokeria ndugu ino ugucoke magomano-ini ma njira ni ukuririkana rugano rwaheanirwo thiini wa Luka Jesu athiite gutwarwo hekalu-ini wa miaka 12 nekagwo kiundu kia unduire wa Uyahudi
tiga nä andå thikå ici marakihonoka gukira Jesu magatiga magagitiga å ndå ire na å ndå ire nä kuga kä rä a Ngai atå irie tondå Ngai nä we å ndå ire wa mbere rä u agä thiä te guo no na ti kuma nja å rä a å ranjä ra nä atä må rutani ndagä tarä Njoka nä uga atä Ngai atå iguaga atocokagä na gå twarä ria na ruga itå uguo no kä rota no kä rotaga na gä kå yå okorwo wä må gä kå yå ona å gä korwo wä na PhD ona å gä ciria rä u nä ho nä wakä ona Jesu ekirwo maå ndå mothe tamba å menye mä aka 30 Jesu ndarä after 12 years utakä rä wacoka kå igua kå rä a Jesu athire mä aka ä ngä yothe athire å ndå ire maå ndå ire-inä make na gwä ka å rä ekaga na kå ruta wä ra wa kawaida gä coka akiumä ra mä aka ä rä etatå ya kå rä kia kä rä a gä atå mä te agä å ke rä u ngå kiuga hä ndä ä no atwarä two hekarå-inä nä athire akä aria na athuri a kanitha kũu aya Afarisai na Sadukai na arĩa magĩtongoragia makĩaria kĩrĩra gĩkĩmata nake nyina nĩ ekire atĩa nĩ amũtigire kũndũ kũu rĩu mathire kũrĩa mathire gũkinya makĩona na kweri mwana tũtirĩ nake rĩu onjiria marirwo no acokire o harĩa akinya magomano ma njĩra harĩa matiganagĩra o mũndũ athiĩ kwao mũtumia ti Mariamu akĩona aya kahä gakwa gathire ku areciria Jesu ena ihä iria ingä areciria na ihä ingä kana umĩtwo thutha kana mena ciana cia anyitĩtwo nĩ nyina wa ng'ania wa itũũra agĩkora hau hatirĩ rĩu ithe ti agĩcoke acokire gũthiĩ kũmũkorire comfortable o kũrĩa hekarũ-inĩ Gämoria rĩu rĩ nĩ ũrĩa tũrutithĩtie wĩra mũru na thoguo iga niĩ rĩ niĩ ndĩrĩ o nyũmba-inĩ yawa mũtoi atĩ rĩu niĩ ndĩ nyũmba-inĩ yake ya baba rĩu ngwenda kuga atĩrĩ tũcoke o magomano ma njĩra harĩa twatereire ikinya na harĩa twatereire number 1 nĩ harĩ Ngai ithuĩ ngwatanĩro itũ na Ngai number 2 ngwatanĩro itũ na aciari aitũ ĩyo nayo nĩ ĩrehete thĩna. Number 3 nĩ tũgũcoka ngwatanĩro-inĩ itũ na family itũ na mũhĩrĩga witũ. Number 4 ngwatanĩro-inĩ itũ na itũũra ritũ tondũ rĩu kũrĩ andũ itũũra ona matiendaga kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ona atĩa kana atĩa ona okorwo kana nĩkĩ tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ndũgũ icio ciothe ningĩ rĩ nĩgetha tũcokie rĩ kuma itũũra rĩ rĩu ũgĩthiĩ ũnyitanĩre na bũrũri wanyu kana andũ acio magĩtagwo a njĩra-inĩ ndũgũ ĩyo ya njĩra-inĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩtũũragia ta Ireland mũikaraga mũnyitanĩte kũrĩa guothe mũgathiĩ nĩkĩo bũrũri ũyũ wĩ thĩinĩ wa East African Community ũgakorwo wĩ African Union and ũgagĩkorwo wĩ thĩinĩ Global United Nations of the world. Rĩu haha noguo rĩ nĩ ngũkĩenda gũcoka njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ no ũcoke tondũ nĩ itua rĩa mũndũ na Ngai na warĩkia kũigua nĩ mũranĩtwo na Ngai tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo thĩinĩ wa ngoro yaku hatirĩ na hatirĩ ngoro yaku ĩna ĩkĩbege ndĩrĩ kĩndũ ndĩrĩ na kĩrĩa kĩoccupyĩte hoti Ngai wĩkĩrĩtwo indo na maũndũ na rũmena kadhalika no ririkane Ngai nĩ wendo na harĩa hena wendo nĩ harĩ ũrũmwe tondũ ũrũmwe wonekanaga na wendo wonanagia wendo na rĩu harĩa hothe hena ũrũmwe na hena wendo hau nĩho Ngai arĩ na rĩu Ngai hau nĩ ekwanjĩrĩria rĩu kũyeyusha kana gũtũma ngoro yaku yanjĩrĩrie gũthithina maguta ma wendo ma gũitĩkĩra arĩa makũrigicĩirie handũ hotindage hingo ciothe ũgĩthigithania andũ arĩa mwĩ nao rĩ handũ hotindage hingo ciothe we no ũyũ ũrauruga andũ arĩa me nao rĩ menyeka ta mũndũ wa thayũ na ũmenyeke ta mũndũ wa kwaria kĩhoto na wa gũtiranĩrĩra na rĩu ona rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ kĩrĩa kĩratũthũkia na kĩrĩa gĩatũma tũtuĩke nĩ ithuĩ twĩna macira marĩa maingĩ biũ rĩ nĩ tondũ tũtirenda kumagara tũthiĩ na kũu tũkamathe na tweherere thĩna ũyũ wa mũgiginyano wa kiugo gĩkĩ twarereirwo tũrenda gũcoka o hau no tũngiumĩra tũthiĩ ta ũrĩa mũthuri wĩtagwo Ibrahimu erirwo oimagare na agĩthiĩ na kũrĩa athire nĩkuo athire ona akĩheo waramano ũguo rĩu noguo tũrabatara ithuĩ tũikare tũhana na njuge atĩrĩrĩ ngĩũka kũrĩkĩrĩria hau nĩ ũkũnjũrĩtie
atiriu ri gatagate ga tongoria aya oru mathamakia ogogi mugwanja ri tondu nio mayurite bururi nio politicians aitu ri nio atongoria kuria guothe mari ri tungi kanua monjore kwaragia maheni na mujuga nginya ona mujuga ri hatire nginya mujuga oka kora handu muiguithanirie ni uramenya campaign ni makoragwo makihuthira tactics icio ati uririkane bururi uyu wina thina ati ona Jesu angiuka auge ni arathurwo mama matingitikira kuga tugikuoya ki tarakiruma mundu uri ungiri na nduracina kini na ona nduraruma andu aria angi na ndurahenania ri tugikuoya ha no uririkane bado bururi uyu ni wa bata muno thiini wa thi na ndukwenda itheru ukunjuritie ni atongoria muthemba uriku Bible ina examples cia atongoria aria tubatarite thiini wa Kenya ni mutongoria uria wa mbere biu ubataranitie Kenya ni uria witagwo wina Nehemiah spirit wina ge ngoro ya Nehemia ngoro ya Nehemia na tiga ona reke twambe tweherere Nehemia tondu riu kiria chronologically Nehemia mbere wa Ezra ta ndake mwe ndigagutinie tondu mundu gwitwo Kevin ni akwenda tuikirie ri ndake mwe tu tuikirie niguo ugiuka riu utuhe chronologically andu aya nia mahana atia na ni andu mahana atia ona riu tigana atongoria o enye ni njui ni marona ni marandumira SMS haha no ndenda mwiroreri uria uratwirorera uria ekuhota kuona andu aya tariu nona kanua monjore tumuonire kunene muno muthigani mundu uroka agetua mwinake muno akaria nginya ruthiomi rwanyu no mundu uyu ni kumuthigana aramuthigana acio ni turakimona uria mahana ni ucoka nayo tuhe mwiroreri andu aya ukumona atia na context riu ya kirikano ni tabarira ya kimuri tuikirie na arua tucoke kaida tariko na haya tukigira haria hetagwo hagutiri harucini ruru thiini wa tabarira ya kimuri uyo akauga yes at last Kikuyu Crusaders have appeared. I'm over 60 and what you are saying is what my grandfather taught me. Keep up. Asante sana. Ni gatho nyingi muno no kiria kiroranio haha kinene muno ndagitari nyamu ngwisia ni twahingura nyingi topic ingi nene ni Hanjenga and the guests. I'm puzzled because Kikuyu always say men bless their children. Who blesses the children whose fathers have died? Wambui kumanyire ucio ngakauga hai bwana Njenga aria matari maithe marathimagwo no akauga educative program it is. Asante sana. Auga wathikiria tone ya SMS yake ukaigwa nitangurika akoria muriega uri utari na baba ndekurathimwo what should one do when a mother ni nyingi muno yangikorwo baba niwe wahiteirie haria taru watuhengerekano ya omwanake ucio uguikia ithe mabebe-ini na giki kia no aikoro dikire na baba no kundathima na arua ni njui ni tuguka harikio ni gutucokeria tondenda tuthiugo tugitirihaga na tonjie na ndagitari kiarie he undu Reverend auga ati Ngai no atumire Ngai ugituma na tutirari horo wa ukristiano turari horo wa Ngai thiini wa witu na no andikite haha ati decline ya spiritual authority thiini wa Ugikuyu tuoreire ha na tugucokera ha tondu gutiriha turatiriha na ni kiuria kinu kiorio mbere ni ati Ngai na horo twaweta wa unduire hende tukite haha twina Dr. Nyamu na hende kuma hende twambire guka haha tukaga rimwe na mondo ici ni meano tukiria thomi na Ngai we mwene antono ukugwetwo no horo cio wa baba
twathoma mbere ona ngikorwo thi andu maturite miaka milioni cigana o mundu aturire one lifetime uguo ni kuga kuma hindi twaciarirwo nginya hindi yo turi he mundu woiga ati ni wa miaka 60 na uria turoiga niguo gukawe amwiraga narari uhoro wa ma uria gutura muno ni gutura kinye ona igana kana igana na kindu ehere koguo ri ni wega Ngai ni abangite ati hindi yo we muoyo no gwa kuga na idea Ngai no na Mugikuyu ni ari ciugo nditu muno na ne kuonania meciria make mari no tukiuga very philosophical ni horo wa cosmology na world view to Mugikuyu ire rathi uguo akoiga thi na igire na yakagurania ithatu Mugikuyu wa muthenya uria riũa rirathire na ririthwa na akoma ninge rucio riroke ninge kora uhoro ucio ni wa mukuite na akeyona ho ati ona muthungu oka ni amuragia atiriri we Ngai warehe riũa riri ni urikorire guka na ukire na leo uhoro ucio wa universality kuthire kigo kiu universality of existence na hindi ria ithuĩ ta Agĩkũyũ na nikiona tungenda kwaria kihinda giki ni turari kuo turia tukimenyaga na tutari anini muno hindi turonire Mugikuyu oretie Ngai kiuria akamucokeria uhoro ucio uragwetwo wa kirima kiu githeru gia kana irima cia bũrũri wa Kenya na arĩa maragweta tarĩ ona rwĩmbo rũrĩa rũinirwo haha nĩ mũirĩtu mũthaka ũrenda gwa kũgũrwo ona Ngai arĩ igũrũ na arĩa makomete ndio kana gutheka maratheka kana gũtũrĩrĩra kana gũtũiguĩra kĩeha tondũ ici nĩ cikaro inene totale wokone kĩrĩma kĩu kĩa mahoya kĩa Ngai ona ithi twana cera the ciarora tukona maũndũ manene mamekĩtwo kũu no ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩtĩa nakĩo nĩ ũndũ wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ũguo gĩthakarĩte na irĩma icio ingĩ athuri mekwa mokaga Kĩrĩnyaga kĩrorũmaira ũguo tithi tuhakĩte ira tũgakĩgemia kana tũgakĩũmba gũkĩhana kena mwene na Ngai ũrĩa warĩirie Agĩkũyũ arĩirie Gĩkũyũ na aragĩria Gĩkũyũ na makaigua ũrĩa na makaiguana hindi ĩrĩa ta mwarimu wa horo wa Ngai tũkĩaria nĩ kũrĩ andũ mokire gũkũ me missionary kũheana ũhoro na nĩ kũrĩ moigaga ati there was no revelation in African traditional religion ati hatire tiga horo we thĩinĩ wa mbuku ĩno ya Ngai gũtirĩ horo ũngĩ wa Ngai ũtarĩ ũkondũrĩ hau gũtirĩ kũndũ kũngĩ Ngai yaririe no rĩu rĩ Bible ĩkuga mwende Ngai na ũũgĩ wanyu wothe na hinya wanyu wothe the intelligence Ngai nĩwe ũgĩte andĩkĩte haha atĩ rekei tũmbe mũndũ na mũhianĩre-inĩ witũ intelligence and freedom ĩrĩa Ngai yaheire o andũ arĩa ombire amaheire othe handũ hothe harĩa mũndũ arĩ na tũkĩhũthĩra common sense hindi mũndũ egũka oige atĩ Ngai ndarĩ arĩria andũ angĩtiga Ayahudi ndaratwara na ibuku rĩrĩ ũrĩa riugĩte niĩ hĩndĩ ndanaria ũhoro wa ũndũire ndutaga nyambagĩria kũruta o mbuku-inĩ ĩno tondũ ĩno ti mbuku yandĩkirwo igũrũ ĩkĩgwa mbuku nĩ ciĩko Ngai ekire generation after generation maũndũ marĩa mekĩkire na koguo tũgĩcoka gũthiĩ rĩu ona kũringana tuonete haha mbere nĩ tuonete Ngai akahoyo tũkona macokio the fact ati we are citizens of the Republic of Kenya niĩ ndoire kĩbandĩ 1957 I was in secondary school at the Theological College kĩbandĩ kĩu gĩakwa kĩandĩkĩtwo declare the national status British of the Gĩkũyũ tribe British of the Gĩkũyũ tribe gũtiarĩ Kenya we were subjects the fact that tũtirĩ indo cia queen na mũndũ no orie ti twarehire queen mbia cigana nigetha atũrekererie twakĩrĩ bũrũri warĩ wake rĩu hĩndĩ twainaga rwĩmbo rwa taifa rwa Ngeretha rũrĩa nĩ classified rwĩmbo rwa no rũmainaga ona ũmũthĩ na rũtirĩ wariganĩra mĩtwe tũkiuga atũrĩa twathaga taroina hanini nĩ rwĩmbo sacred song ya Ngeretha God save the queen
ona tiro ngwenda kuina ai tate ru handu ha kuinira queen ni hakinyire handu rukeigwo kando oria twahurwaga wiathi tukiuga Ngai mwega mutangeri witu mwamokeri magongona mandwairo Ngai ore mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya rwimbo ruru kihumo kia rwimbo rutu rwa taifa Mungu nguvu yetu. Yes. Kwa Mukenya uria hithanetie athamaki acio mugwanja turagweta haha agituika kanwa muonjore kana munjuga kana muthigania agithigana ruriri handu hetwe ndungata ya ruriri toria njamba nyingi cierutire igituika igongona nigetha uhoro wa witu woneke uhoro wa Ngai kura eketuga ni uhotani wa shaitani uria moru wakanwa mwonjore kuhenia andu wathuri makarehero ikeno iria itagireire kura kwa miciini ni ndandikire haha ati athuri men ni matuikite threatened with extinction tondu na matire mathingira na nonge tumenye riu kuria muci twagire kwibanga atia tuone mathaa ma mahoya na makuhota kuheana kiria ona kurumbuia Ngai ucio wagitumbire koguo ri ha hena challenge ndakana muno nundu wa reverend twina kwa muthone kwariria mwena-ini ucio ati kanitha ni etekia na andu na ningwiciria andu mecokera wega kanitha naguo ni ukuringura tondu mbego cia handwo ni Ngai utumaga imere na kugia kanitha wena maciaro mama na maria magireire tondu roho mutheru aikuruka muthenya aikurukire ekundu guo nginya ona ithu ni tukahota guthie kuriukio na makanitha maria maruraya na maria mange mahotirwo na magatuma na maturehere maundu moru makiria kurugoria kwagireire na tondu Ngai no umwe ona ithu hindi itu ni guka tutuike ndungata cia Ngai ona cia kuriukia andu acio angi ni kwa ndu ucio Kenyambe nginyie hau na magweta tumaundu twiri kana tutatugwenda kugweta wa mbere ni uhoro wa revelation iria ndagitari agweta uhoro wayo twekirirwo meciria ati angikorwo undu ndwekikire kwa Muyahudi ri guku kungi guothe ona ungikikari ti wama na ndwagirwo ni gwitikirwo twikarite the handu na muthuri ugwitwo ndagitari kiarie akiuga atiri ari o wiki ore muthuri aikaraga ari wiki akiuga atiriri ngurugeo yari nguhi muthuri ugi akiuga atiriri ndariho right arume 50 agikuyuri mari kuria Aberdare Forest hindi ya bara ya Mau mahatiriirio ni muthungu makaingira ngurunga-ini othe ni kuinamirira mainamiriire makihoya Ngai makiinira Ngai ngurunge kineneha nekiraiha now riria ndera andu ati ngurunga na twari nake muthuri akiuga atiriri ndariho riu no mwira ndwariho ni uira wa kuona na kuigua na kuhutia so revelation Ngai akoretwo akiguria kuri andu na ruthiomi rwa akiaria nao na ruthiomi rwao na kuria maikaraga the environment na no gwete maundu maiganona twari na ndagitari kiarie 1961 Kenya atarehwo Maryland andu atatu maumire haria hagwitwo murimo wa Bugu Farm ndole guka haria murimo wa Bugu Farm magithie Kenya Maryland kure Kenya ataikarite marangiritwo ni miruthi 3 umwe matongoretie na miruthi iri mwena na mwena na muthuri arakwira atiriri ndariho ndio twathire thiku cigana no ni twathire na tugikora Kenyatta na nyumbere Kenyatta ikarire yari na 3,000 ndio uria twahetukire 3,000 icio no twakorire Kenyatta ikarite thi mathaa 7 akiria tuirio
riu ungira andu gikuyu-ini ati maundu macio ni mekikaga ri maugai no mekike ati tondu matiri kirikaniro-ini ngwendete kugweta hanini uhoro wa revelation no kiumia giki ni ndirahurirwo thimu ni mundu ugutwa Mucwe mwarimu Mucwe ni umui baba wa murimi Mucwe ri aranjuria atiriri tanjira uhoro wa Wainga na ndirenda kurehe in context atiriri ukristiano gikuyu-ini ri kuri warehirwo na maheni mundu gwitwo Wainga ri ari mundu mugo wa mithaiga wa guthondeka andu marwara kuria Bogo-ini Bogo-ini ni area ya Tumutumu ri Tumutumu ni ritwa igeni gwitagwo Bogo-ini area ya Bogo-ini ni ku athondekaga andu uhoro uyu ndahirwo ni muthuri ndagitari oy gwitagwo Ngatia twamuthikire last November ena miaka 115 we aciari ake maumite Bogo-ini so ni monire uhoro uyu na maitho mao na nio maheire Ngatia etagwo General Chui nigetha atuhe agitwira atiriri Wainga ri ndagitari wa mithaiga ritwa riake riari Wainga ndagitari wa guthondeka andu na mithaiga herbalist na niwe wari ku rugongo ruruothe rwa mathira andu marwara mathiaga gwake no Miss Thompson 1906 akiambiria umisheni Bogo-ini nigetha ritwa rigacoka ricenjio riuke Tumutumu ambiriria umisheni mumisheni ambagiriria umisheni na indo ithatu agaka kanitha agaka thukuru na agaka thibitari misheni ciothe cia teneri ciakoragwo na indo ithatu riu andu ni marega guthie thibitari kwa Miss Thompson tondu marwara marathie kwa Wainga ni mari Wainga wao hari ni mari ndagitari wao makaheo dawa magathie mucie na makanywa na makahona Miss Thompson 1906 kwari bara yathiaga ni gatagati ka mihiriga iri yokabi Lenana na muru wa nyina muru wa nyina na Lenana ri akiheo no Lenana akiheo mirigiti ari na smallpox ni athungu ukabi wa muru wa nyina na Lenana ri makiheo mirigiti iyo record iratuonania ati makiria ma ukabi 1 million thini wa Kenya na wa Tanzania makuire hindi iyo smallpox Miss Thompson yathire akigira mirigiti agiuka akihe andu Tumutumu matia kirora smallpox mathie kwa Wainga ri ndonete murimu tocio agithie githaka agietha miti agicina wana wathie kuo ri ukahakwo mugucio ukainuka utegwithwa no Miss Thompson ri nake neigite andu haria makuona ukiuma kwa Wainga ri ukeroka wathie kwa Miss Thompson gathibitari gake ri ugathambio muhu ari na maguta ma gukuhaka ointment indi ndaku urethwa ukahakwo maguta ugacoka ukaheo shuka nguo rwimbo rugithondekwo ndahunyukite ngiuma kwa Wainga Yesu akijoya agithambia wega kihaka maguta akihumba nguo yohono kio kwa Wainga ndigaco no Wainga ari ndagitari ndari Wainga ti shaitani ari mutibabu ari ndagitari wa guthondeka andu area ya Bogo-ini na thuri riu no igwa he muthuri watwirire eye witness account riu mundu akwirite nie nderirwo ri na ni ndonire ri ungimwira atia ndatiri ndungi ni gwendete kurikia na maundu umwe tu tukirikia Kevin aja no ni tu ona kene arire mathama turire mathama ma programming muno gikuyu aragia na thimo augaga nyungu ya mugikuyu irugagwo na mahiga maigana matatu iri mihiritwo etatu no ni hari kahiga kanini ti andu ingi moyo ria getagwo kahiga kana kamwihirito kainegene in other words nyumba ya hagirwo higa hana hari mwihirito wa mutumia ri ni acokaga kahiga kanini ahota kuiga kanyungu kanini hindi no nyungu nene rahia ri ha he na kanyungu gake
araikara akirugaga agikinegenaga right kainegene geta gukanyugu kainegene now mundu gwitwo mahiga maya matatu ma Mugikuyu ri riu no ambiririo haria uri ambiriria ni ati nyumba ĩyo hau hena mwaki andu marakirwo ri niho marutagwo maundu matatu Gikuyu-ini undu wa mbere marutagwo horo wa utana ni higa ri utana ati ririo guturania na andu thi no ri turania na andu no utana we Gikuyu hinde augaga muria wiki akuaga rio wiki no ne achokaga kauga atiriri nake mundu mutana ri ndateaga oi agacoka ihiga ria keri ri ni ndona ni urathi ihiga ria keri ri ari rio shamba andu ha makeragwo atiriri ushamba ri to guthie kurwa ushamba ni kurugamirira kihoto ukauga korwo ni nguragwo ri ni njuragwo no uyu niguo horo wa ma na giki nikio kihoto gia gatatu ri hindi ya cira kurugama na ma na kia muthia ri ni gwiciria andu aria angi temperance asanti so andu manginyita maundu macio matatu na manyite kamuhirito kainegene tuguturania na andu wega ugakwaheri to rero no nginya tuthie niguo tukwaheri nie ni ndacokia ngatho tondu kirira ni kiega na ni kiaiganira no ni gwenda kwariria Kenya nzire kia kigo kia mwisho ndimere u utongoria uria twinaguo na twina bata naguo wa ma ni utongoria uria witagwo Davidic Daudi mundu muthure ni Ngai ti wa kwigirira ni wa gwitwo wa keri ni Solomonic nayo niyo yarehire thayo mutongoria ukite ateitite na atetitwo ni andu akorwo ni Ngai umwitite na korwo ningi Solomonic ni arehe ki thayo tugayoga tugoka na utongoria ungi witagwo Ezra ni kigongona acokaniriirie bururi uyu ni urenda gutharwo kuma kwi magongona maingi mekiritwo andu maraoerwa mbeca ciao ikaiywo igatwarwo magongona igoka ikaheo andu makajiriria kuhurana na kuragana na kwaga gitio kwagira andu aria angi gitio na ni turi finally na utongoria wa Nehem mundu gwitwo Nehemaya na kenayo tondu ari na kurira aigua thina uria bururi wi naguo riu bururi wa Kenya ni turenda mundu ta Nehemaya tumenye andu aria othe makuo makoragwo makiririra na makienda no Nehemaya aigua thina uria wari Jerusalem akirira akihinga kuria na riu niguo tukwenda ithaa riri atongoria kana ni kanitha kana ni siasa tondu ni ihinda ria siasa mweterere Ngai amunengere mwitie Ngai amunengere mutongoria wina maundu macio o kuria kaimana no korwo na timuguorie ne timuguorie tondu aria tukiwiri no aria maturaga na mwendo Ngai aromurathima na ateithie Kenya tugerere hau amen mwathiire mugicokeria meciini ri no aruta horo murikiru muno hau wa na ndenda gukunyitithania na ibuku riri muthi mugiciragia uhoro wa igongona na mugongoni tugucokia kigongona kiu atia thiini wa Gikuyu-ini gitu kigongona na mugongoni ni tugaciarĩrĩria muthenya wa Friday tugicokeria haha ngikuongerera kana ndute ni turona mathaa nimo marega no ni tukageria Friday no egukari twanjirie gatene hanini niguo tuhote gukorwo tukihe andu kiriro ria kwagiriire utindie thayo mongerore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.